Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo, ndĩ mwana wakwa wĩtagwo Harrison Irũngũ, worire o 1998. Kana gaka rĩu ndĩrarera o hĩndĩ gaciarwo nĩ nyina, nyina agĩcoka agĩthiĩ agĩgatiga. No rĩu kwa ihinda rĩrĩ nĩ gĩkeno ndĩnakĩo nĩ ũndũ wa mwana wakwa worire mĩaka 23 mĩthiru, na agĩtuĩka aratuĩka wa kũnjokerera. Mũndũ agĩũka akĩnjĩra niĩ rĩ, ndĩronire mũndũ ũhana Hari. Kũ? Anga kũndũ kũretwo Rombo. Woi na ndũkĩmũkue mũke nake ma. Akĩnjĩra e hĩndĩ ageririe kũmũkua amũikia ngari, ngari ĩkĩrega gũthiĩ. Niĩ thimũ rĩ, niĩ thimũ ndirĩ ndagũra. Ndigũgũthekerera ĩ, ndũrĩ wagũra thimũ? Ndirĩ ndagũra tondũ wa Tondũ kĩbandĩ atakĩrĩ. Tondũ wa rĩrĩ, ũkũgũra thimũ na niĩ ona namba ĩrĩa ndarĩkirie kuona rĩ, nĩgetha hote kwaciriana na ũyũ rĩ, nĩ yanjĩra nĩ ndahoire. Akĩnjũria mami ĩ nĩwe ĩ nĩ wĩ mũndũ ũrahete namba yaku ya thimũ ahũrĩre atĩ andehere ngũhũrĩre ĩ rĩu mũrakĩaria na mwana waku ũrĩa wĩtagwo Harrison Irũngũ. Ũi ndambire kũgwa thĩ na mũtũngi. Niĩ maica makwa ingĩenda kũmambĩrĩria no nyambĩrĩrie na kilimo. Kũrĩma, we wĩra waku nĩ kũrĩma? Nĩme, hote gwĩteithia, hote kwĩyakĩra kamũciĩ kega kana gũteithia mũndũ ta mũkũrũ. Ndoka gũkũ rĩ, ndatigire tũgĩikara kamũciĩ ke harĩa ũguo, ndiũĩ kana nĩ ũrakona. Karĩ hau. Nĩũrakorire gũkũ kwĩna nyũmba njerũ. Rĩu ndĩroka ndĩrakora mũtũrĩre nĩ wacenjirie. Oyũ nĩ mũndũ ta mũthee ũcio ndĩramũkorire harĩa ũguo, ehurũkĩte hau, kĩmburũ gĩakwa hau, nĩwona. Baba mũnini ũrĩa nduĩtwo nake nĩwe ũcio ahurũkĩte na hau.